Joseph Ujenga. Orali ono matwini. Tintontatandenga washusha. Johana thire githamaine kia Patmos. Kuno kuonagira maundu maria makoragwo mifuku-ini ya ritagwo Revelation. Yes. Athire mundu tangena kumenya ona ndo githura by the way. Agituika he mundu kuona ko akoyo horo uria gugaikara thutha-ini uyu. Adathire. Ni akurathire. Aru akwira twiro ure rutanirie na ciana ici ciaku no wana. Ndui no kurekio gerekania no horo ucio hau. Atiriri. Ona tena pio ri. Demo nini ri. Yes. Akire mundu wa gwito kaga kwira ate muige guoko uguo. Utigana acio ni oru macokire makigaruruka makiambia kuhura kakara Nairobi. Asikiciana ciao. Ndagora ru hoke mundu akwire atiriri. Kata nie ndakorora ni ndirona rucio rwaku ria ruikaire. Na agicokia gikorwo hena andu maigana ona hau aria gikire maundu macio. Kana we mwene Ngai we mwene oke. Kana haumire muraika. Tondu na mahinda maria marariho mateneri. Ona ciana cia Israeli a Jeremia magiturama marathagira. Na Isaia kumera uria gugaikara. Riu tha ici ni hinya muno gucemania na mundu ungikwira ona wi kanitha-ini wa ukwira uria gugaikara rucio. Ona aria magikwira ri makoragwo me maheni. Ni biashara. Riu thondagara ukuonia taru ati kungituika nona Johana. Nonire maundu maria me thiini wa kuguuririo. Riu ugie na uguurio. Makwirwo atiriri kurigana na uria namba yaku ikoragwo yumite kuria iguru kwa Ngai ri. Uria ikoragwo yumite iguru kwa Ngai ndugatonga. Riu ni ugucenjia maundu maingi. Ama savings. Ugucenjia maundu. Ohora gwĩcia ndĩkũrĩra rũcio rwegega. Kĩrĩa wona mũthĩ ũkarĩa gĩothe rũcio ndũrũkerĩrĩra. Atirĩrĩ na bekĩrĩ nyumu. Tiarĩ gũcomoke rĩu mũraika kana anavita acio marĩ kuo mahinda ma tene. Mũndũ agoka akanjarĩria. Agakwĩra atĩrĩrĩ Saimo in another 5 years. In another 5 years. Kĩndũ gĩtagwo kĩhiko gĩtagwo jana Gĩthweri. Ndo kĩhiko. Arusi. Arusi. Nare arusi nare hariri. Arusi ndio hiki. We au ndo ndwarithia wega. Mundu gucomoka. Akwire atiriri in another 5 years. No anyita. In another 5 years. Kiko giaku hatigakorwo. Niguo. No anyita. Kiko giaku hatigakorwo. Hatigakorwo. At least ni ukugeria riu kwambiriria kwarira weru ugaikaraga we tayari. We tayari ni uramenya atiriri gitigakorwo ho. Tondu twina andu by the way marakinya miaka iho. Tari ugakoraga ati aire tutame mundu ahike na miaka 22. Kana ahike na miaka 18. Motwe ka step wakinya miaka 35 hau ri. Akeherera. Ti akeherera. Araba ndaira kweherera. No arakwira atiri muikare in an open marriage. No open marriage ni riku. Ndio mioi. Asa. Open marriage. Ukigwanya na ngari yakwira enda muikare in an open marriage ri. Brace yourself for a roller coaster ride. Nekeria gitagwo atiriri. Uhoro ukonainie na kihiko ri. Uhoro ukonainie na kihiko. Open marriage ni kuga ati uhoro ukonainie na kihiko muthie gukurania kiuria. Niguo. No anyita. Kuwe ni mutumia waku. But she can do as she wishes. No anyita. Kuoguo ri. No age kuinuka. We no age kuinuka we. No athie wiki. Na we no thie wiki na kuigwa uko mitambo-ini na wacoka ri mutire bara uticiuria iyo itagwo open marriage na nira wakiwega muno family-ini. It is working very well. Utire kora ni ciuria uthire ku mumana mwekiri atia aca mwaragia maundu maria guthire kigwatirire I love you aca icio ni ciathirire I miss you mai ni marihe icio ni ciathirire thitima ni ndihe mundu gutire mundu ni responsibility ciake no anyita ogutegia ciure cia ati kina kana ni kirihe ukiwe wira waku we unajua kazi yako na kenewe wira wake no anyita kwa ni guikara raikara gwaku atire ona ni guikara ya mulaikarania ni ona uragikara ku muragi ikara nake iyo itagwo open marriage na matimakaga by the way ni agiragwo hau hauja ni we ukagirwo ndwendiraria uhoro wa atumia tu ni hagoka ngari karugama hauja we ndukigirwo ni atumia njigua metagwo mama wa haria kio me kugira ngoka kauma ni no katika watiga motoka waku hau ngauma toka nako nani twathie ona no kuhinga gate
When you are chokia gate. Yes. Yeah, it is working very well in families, some families by the way, and they are getting richer by day. Yes. Yes. Tadu hena mwana siana si hau na utiri modu reda go take responsibility as ya. Atiriri. Utire mo osianari, siana yo tiene, yo ti issue there. When urutaira ore urutaga waku asiana, na kitendo ndo thomithagia ciana ciaku. Gitio si thomithie. Na kitendo ene cie hubaga. Ithie hube. No anyita. Na kena kitendo wero ore asirutagira. The only thing that dies is between you and her. Yes. No anyita. Tadu hatire kindu gitagwo wendo gatagati ni kanyu. Exactly, and she is very open to other new relationship as you are. Yes. No anyita. Athongo ne matwarithagia kiundu giki na mbere muno. Athongo matire ru by the way. Ona ndia kwiraga agakwira darling, today I'm leaving to Tom's place, and I think that I'm coming when is today? It's Thursday. Yeah, I'll come back on Monday afternoon. So do not I'll come with, oh, thank you. Oh, you are with Tom. Oiru ne waratuma. Na ndogeke ni na mundu ucio. Oye gukare. Ojora ya guketa gwate ndo muigwa ko ndo gwetagwo mauma. Ori atiri. Ne oiru. Na mundu ucio ndongenina. Agako na gwo muthuri. Ora ta kwe. Maundu macenjetie muno. Things are really changing. Yes. And now go ndago yo horo. Athungu ni matwarithitie na mbere muno. No uhoro ndo gikinyite Kenya. Ndukinyite Kenya ndo wakwirire. Karu ndwigwira thina waku we nduthoma ukiria. Witha gwatia. Guko ma internet. We TikTok muno. Na TikTok no amenya ne ile tuku menjaga. Mageto eki. I go swinging. No swinging. No me oy. Swinging nereko. Swinging nereri. Na usaja ni mutumia. Na kile tiweo. Oh. It is here in Kenya. Yes, it is here. Who is telling you that open marriage is not? It is what all open marriage. Ni na odai gwete tari ongano wa heire ha. To no we wa heire. We na no gisoko gisindu gerire horo cio mukonde. Ne ji gwete mundu ugwa ka. Amutumia akana magathi weekend ye mama zoka made. Ndoi. Akaguthaithia ngwire muthuri. Andu maraikara maica tora no na ore mwathiaga laboratory. No na ore mwathiaga laboratory. Ukerwa ati mix nyamu itagwo potassium agadoi. Potassium magnate. Yes. Ome mix na oxygen. Na githio ti experiment mwega. Yes. People are experimenting everything. Gutire kindu andu matara experiment. Ona tha ici. Ona kigwa mundu akiuga akihojo guku YouTube. Uko igatiriri. Mwaka-ini wa 2017 niguo ndagiririe gutuika ngi na ngituika ngi kuma 2017 nginya 2019 ego experiment. I don't mind experiment everything. Akiwa jo YouTube. Na hido dio. Aza. Na hido dio. Yes, na hido dio. Na kaiga na no mwaka-ini wa 2019 niguo ndaiguire aca undu ucio no ahinyiriria muno. I'm not a part of that game. Na ngiandikira mwendwa wakwa SMS ngimwira ni twatigana hau na riu ni I'm comfortably in a new relationship na muiretu ria ndireciria no nguhikia na nyonete na nie ni njwenga ini akundathima na ka interview riu na ngwenda akuretere riu uria nake mwari nake mbere ri hihi ugaga atia gukinyiria muthi ona hindi o twari nake no ari na endwa angi ogo digano ito nake ndia mukinyiriria muno I don't my experiment. Maundu mothe. Yes. So na kwera atiriri. Ono horo cio open marriage ri. Rwezi ati leo horo ati far fetched. Asa. It's not. Ati Kenya ati ndungitwika na ati ndore kuona gakwate ona ni kuingi. Doria uria metha kwate amakoro na guku cia to na ari angi. Ndumorie kana ni moyo maundu macio na kwera atiriri. Ona ngigiragwo. Ngagirwo hau agatigwo hau. Ni muthuri agatigwo hau. Ni agathie no thimwe ona ni thina maina na ngionaga mundu agoka kauga atiri andu magitaga kiria mari na ngona atu agitaga mundu maingi makorainie no rogi to turi arogi
Orogodro aroga na kaya na mbugo kana nyambo ile irogaga ri. Kuroga na kanua. Yes. Na ngoro na kurongoreria na zubia. Wanyita. People are what they are. Yes. Yes, it's not far-fetched, I'm telling you. It's not. Na tugeria by the way, siana hizi zito. Ogwa ni wale ukaga kwera. Yes. Akwera okay fine dad. Unajua mahali tumefikishana na my wife is like we've decided let's be in an open marriage. We enda gwika maundu make ageka. Yende ka maundu make gutire mundu ngiuria kiuria. Tondu gutire mundu uri hitagirio uri tondu feeling wise gututire attached. Atiriri. Wenda ugithiraga muthuri. Na no wendo ni uthiraga no kenda mundu ungi. Na wendo ugigithira muri hau na nyina ngari wendo wange ugigithira hariwe muri onake hau. Nende mundu ungi. Riu handu ha kwihitha ri nigetha mutigire ina no open marriage mukaiguanira nigetha we ndukamuhithagira nake ndagakwihithagira ni we nake ukareke ndio mwe we ukenda 10 akaigua kiwaru akaigua ruo aenda kasikia vibala huko ageruo maisha ru marathi Mutorera ne orito ire muthuri orito heta muno guthire kindu andu matara experiment they experimenting everything guthire kindu andu matarageria no ri wokekegia na kindu kingu gikwiraga ogie na kindu gitagwo kuguuririo riu ta kou ri tura kurario ni njengari no gukugune muno naguo nake Ngai ndombire muturire ogu aca ati umenyage ruci rwaku rugake atia aca Ngai ndakira rugatuka atia aca o mundu ni wathira na kira gituigaga ni gukorwo tu expectant na kira gituma nginya tu work very hard ni gukorwo tu expectant ati ruci rwitu rugakorwo rwega gukira umuthi undu ucio ndi utu drivaga utu drivaga muno maundu magaikara wega tondu kikimenya ate kumagia next month maundu makwa makwagirwo oro rimwe ri ni ukwirutanĩria ni thiri kwirutaniria ni ukwirutanĩria ukizo kamenya kuma next month maundu makwa makuhingicana biu ri kama utigana ni utigana horo ucio wakiwa reke next month ndiri kuraihu igukore reke nywe njohi na ndukanie na bangi nigetha ingikona ngurukite anga niguo wege ona ndadukania na kubero ngiguruke na ihenya ri even the better odocio giuko ngako ngimenya no guo niguo thirathirũrũka kogo do not be surprised ona kumenya ati nyumba ici wonaga guko guo wonaga no kuma rĩrĩa andũ mehingĩrire rĩ aikwe maũndũ maingĩ mũno muthuri makao magĩthiĩ na mbere we no wĩcirie atĩ maũndũ ta macio matihapenaga na wĩigua mũndũ haha handĩka kwĩre me and my wife uguo niguo tukoragwo na nĩ twaikarĩire nĩ twaiguanĩire gũtirĩ mũndũ ũragia kĩũria ũthire kũ kana wĩkũ kana ũgacoka rĩ kana ũgeka atĩa nĩ kwĩna andũ akũruta wĩra okorwo nĩguo nĩ cihũrwo kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio exactly we are living in an open marriage twĩ hau ne bururi ugikora na githitiguo muraigire muracoka muratiga kuga muona nduri kundu rathie ni stagnatete but agora muthenya rathie na maundu mageni maroka ni tamaya malero ni njega maundu maituanda ni maundu maituanda atari unduire witu exactly ukeigua mundu akwira ni by the way ni na my husband twatiganire kindu 10 years ago no maikaraga in the same compound nyoboro imwe anyita no ukabiri we ukageria ni tondu ucio ti undu ire witu kabiri how atia muikaraga atia musiaga maundu mariku they are very comfortably staying together matari na bara na mazamanya makaria makenete Era ngunu agutheca ciana ciene na tuhiu ati ni arakuiguithiria uru ngoro ni uri uramwendete na hindi wacemania na mundu uramwenda wega gugukira nduthi ugatheca ucio uramwenda wega gugukira urauria mwana weneki tiriri ono macenjetie muno mamwe inaenda ikibadilika mdogo andu magikuhingukira ngoro ri you'll be quite surprised and amazed uigua ati ona ati handu hamwe andu maikara na amona by the ukimona nginya guku andu-ini mathita ma function mathia me hamwe very much together ona ringi nginya kanitha-ini wakoraga andu akona icagi-ini ni magobetwo function cia icagi mafia family meko together by the na makiaria wega muno animated ri matari na bara they are living in an open marriage ucio ima marikia gucomoka oguo ri ona no kwa negra mutumia ngari oya gathie njira ciake akakomere ni sawa ntugukiaria ingioka ri ni sawa ingiaguka ri ni sawa of course tugukiaria no twaria muthenya ni tugakiaraniria ndacoka life continues thimu okone thimu ne akwaria maundu maria
maria mahutia collectively ti individually tikorania wikukana uthire atia kana uri kinya thaa cigana aca kana ukinyire wira-ini. I'm telling you. And kwena hotaka kwa ndo acio ni makona muo. Asante. Asante. Etago mwenda zake Sam Kenozia. Nozia laiga tiri. Yes. Wa no amakia. Akono wendo wakwa wono thio kendie nyaruguka. Yes. Nakoda ukua ciana ciakwa. Eni. Nda wabeo jamaa TBD. Pata wake. Edi. Muthiri wetagwo ithe wa Wanjari. Oria wa group ya Masters. Kaundu gwikira na ndura ndigetha akaundu gaka. Na umuthi ni agekirire ndakona. Na ndagathoma kangenia muno. Karagia uhoro wa the former prime minister wa United Kingdom. Yes. Wetagwo Winston Churchill. Augite atiriri hindi mwakiaria na kiria na BBC. Akaiga ati hindi imwe oire kindu gitagwo tegithi. Nigetha thie interview thini wa BBC. Yes. No akinya akira driver atiriri we jeterera haha onoko ni ndeka 40 ndacoka nigetha ujokie kuria gwikite atia ukondutete nake mondere voice wa tegithi akimwira atiriri aca ndihota ni ngwenda kuinukai no ni ngwenda guthikiriria speech yao ya Churchill ndamuwi ndaramenya no akuwite riu ri mundu gwitwo Winston agikena muno kuigua ati ona he mundu riu ucio kumukuwite arenda guthie ngi kumuthikiriria na ndamuwi kwanja ina ndamuwi ni undu wa gukena ri ni undu wa gukena acokire muhuko andu akumuriha $5 ri akimunengera pound 5 ri akimunengera pound 20 kamuruko gakimwira atiriri rigu ni ona no gweterere ona itha chachi una ma speech make ri let them go to hell. Regwete ka uruga kahinde mwe na ndathura ndigeragia kuririkana ni atia ndathomete but it is the same. Yes. Yeah, it is the same. Uria muturire ugarurukaga hindira hena ki ena bia hindira mbeca cihori maundu maingi muno by the way ni macenjagia muno ni macenjagia by the way kata mbeca unginengerwo ona thaa ici uhote uheane mathaa maria nyumiraga na njira iria ngeraga. Yes. Vio by the way. Yes. Aje wona taumira ri iria muigua toiga uhoro ungimwe kindu 5 minutes. Yes. 5 minutes muhi hauthi ni ukwana akiuma mumethutha na kaingi arikia gutonya ngari ri neni na ndagika ta 10 au agitharia message mara tumeirwo ni anonymous mara makikona makasiba message zina kasiba agacoka agakura riu kuma hau akura ri ndakira gathika road riu mugike muma thutha ri inyiti gukimenya haria mugukimutegera wakiheana uhoro na tukoragwo nawe haha ni tondu wa toindo ni undu wa mbia ni mbeca. Yes. Kothera igwa ri mundu uyu ri nera mundu akamwira atiriri ni reke ni ndinukire ndathie guthikiriria ngi ndathie guthikiriria speech ya Churchill no anyita ya Winston ni ndathie guthikiriria na ngakimwira ni undu wa gikeno kiria gia thiini wake ri handu hamunengere 5 pounds amunengerire 20 akamarunya no gweterere mathaa meri tiga icio ndagika 40 okuwite Churchill na speech macio make let them go to hell. Kagina gatumaga mundu acenjie nginya kindu gitagwo judgment. Let me tell you gwira thaisi as you are speaking twina andu menjera ona turaria thaisi na menjera ni undu wa maundu matekire no ni tondu mbeca ni ciekire atia ni ciarutire wira atiriri korona tari horo wa itheru atiriri akirira ithimu no ngumbe kigenyo muthuri na njuge ndari hau I was there. Yes ukajuria atiriri ni maviu mamuthuri no
ngakwira hehe haha riu turitie oro waku gateka cia thikana kuhithanirira nie ndauga uria njui ati wari hau you were there yes na nie ndorire nginya ogeka no anyita ukwendio tu ni ndo kindu gitagwo bia mbeca irathukia igathukia nginya micii kindu gitagwo family families by the way tari gugu we iguite okoro ni we iguite ni ukunyita aria angi eri kana atatu nigetha muhotomie kihoto kia aria angi very easily by the way fata ni okoro ni uramahunia kemuhuko ukama bride na mbeca exactly mathie kuria hau ha guthia atia na kungiga kinyora guguthia atia kaunde kaundu kahuthu ucio akire kumuona atiriri ndirakwira mbeca itumaga ona mutumia wa mundu arutwo gwake na akauma na agacenjia msimamo by the way na akamba kuiga wendo kando akamba kubwata kindu mbeca ti mucetho by the way no igwe kumwe in a minute uhoro gacenjia no gacenjia in a minute ndeto iyo twika ni ciagaruruka uguo niguo mbeca irutaga wira by the way na ndukana thake na bia ti mucetho by the way asa atiriri ko rathaka we orathaka atiriri ko taigua mundu ona tukiguite na tukiguaga ukaigua mutumia wa mundu ne aranyitirwo na mundu wanyita wacho ukaigua ati horo cio wothe wacubo na bia ati muthuru cio ne aheo bia ati erwo uhoro cio thire no ahorohio atiriri ati ona family ugikoraga ciana ihiritwo mahu ina family ihiritwo ni andu angi na kou kana athuri angi no gacoka ukaigua uhoro cio wothe ni wekatia no ahumbirwo ni mbeca ni tondu wa bia ukaigua gacibo na ni aro nginya ndeto nake ni undu akanya karia nengerwo horo cio wekatia ugathira kihoto kia mwana cio wekatia ikahotoma mbeca ndukana thake na bia usicheze na pesa bwana kwi kanitha njiguaga wakagwo na andu marire bia no anyita taru tunyitukorwo nie tusigi na toriri nie nawe na mundu ungi no ungi no ni mutigite ka opening ka riri andu eriri no galute kawira kauna gathire no marute kawira kauna gathire magiambiriria mwako wa kanitha na magitirithia we tondu ni magiakire foundation na magiambiriria kwambatia nginya guku gwitagwo matirisa rwanyita to maragika harambe harambe megire he bia njaga muno no riria watuikire ati riu project yethie na mbere ri wathi wa account ni gukioneka gutire kindu ukioneka gutire kindu aria maire mbeca icio ri no cio mahuthirie kwehumbira nacio aria maguire bia tondu kihoto ni gukiaga wina bia kihoto ni gikwa kuoneka umenya aria marabatara gutengerania na uhoro ucio ri ni aria me iguru na nio marite na uhoro gikatia ugithira uguo even as you are speaking taruto uguo turari even as you are speaking kanitha ucio nduri warika ne kanitha ingi gutwara ngwire ngwani yuyu warigura uyu na uhoro ucio kahumbikwo no gathira uhoro ucio ugakavwo na magakorwo macio ni mathiko mathikane nothing else usicheze na pesa ndukana thake na bia kata mbeca no ikuigurire kigenyo nginya thaa ici ona wewe uragia kaniwe ndeto irio raigua ukariga gwoka niwe tondu ona andu ni maheagwo kindu gitagwo bia so that they can tarnish your name so that they can just tarnish your name na mundu ni ekurugama na ararugama akaria ndeto by the rugano rwa gwithondekera na nginya ungiruthikiririo na no uigwe tarima no kaigwa na ero acokere agacokera oguo ndari handu arahingicithania ndari handu arahingicithania rugano rwa gwithondekera na ni maundu makoretwo mena ruo runene muno muthuri wohetwo Mombatha ndiu kana waiguite kesi iyo gwatuikite ati ni anyita mwari kia hinya na ni macokire gwiciria thutha wa gwika ati muno ri umenye radio muthuri wiro cio rarutwo ni mutumia na mwari na makahota ku convince nginya ndagitari no anyita tiko mu convince by the way is money ni makamuriha andike report atest mwana ucio ni manena ni aripitwo mavio let me tell you na muthuri ucio ni atwarirwo igoti-ini na kioho mwisho na kioho tondu nginya kana kaire tukakane gokera kiruta wira you remember wali kana horocio na akiuga ni nyina ni mubango wa nyina riu reke kuteithie ndukana thake na bia muthuri usikaicheza na pesa ithukitie maundu
maingi muno taru hana ake manjika kingigirirwo mwangi ari gwo twathie ku na niguo ona ukututhia kumugeithia na gitio tondu igarura maundu aigua mix gukuigitha aigua gwatiriri akaigua ni muthoni uraigirira rwimbo ari we tandu na mama ku gwathia ate na ni gwakira rimwe ni gwakira wana na kana beza itumaga nginyo urio we mwene weherere muthako mukahura ndiro njaga muno na mundu tukahura kandiru kega tunyamu tukoneka tukaingira account-ini anyita na tondu twaingira through wakiri twaingira through wakiri twikwa wakiri to indo ndwe riu ni maundu rigo ni wakiri waka advise one of the partners akamwe riu maundu ta mai tudirete na maundu maingi kumaria ndambiririe wira uyu wa wakiri maundu maria ndutaragia ha riu nie ta riu nie wona ndoya ciakwa 3% yakwa icio ni milioni 30 kana 3 icio nicio ndiroya inyo mutigwo na kagina gaka kange mutigwo mukiunana ndwebange ndie ndumenye ura ciakwa igukinya 5 tweherie mundu uria na haturaririe horo wa milioni 200 ni reke ciakwa ikorwo cia 10 kana na milioni 100 ciakwa ikorwo cia 10 ni nguoni uria utuko ekohera ukambirie gwika mathabu ma milioni 90 na kamoyo ka mundu gaka karigwo riu ni takikeu mukahuthira igiri na tumia mbiri ukaigua ona nduroneka mundu ni agire athire ugwa kiuma agithii na kiage ataumire nyumba ndakuire nginya thimu na akaumira mundu akagona nio nire ukiingira airport wathi wetha manifest cia ndege igora amenya parirwo ni ngangi cia kenda mundu cio by the way ndio ni ndemwa airport ri wandu twacemanirie nake by the way na tukiageithania wega muno geithania muno kuri airport muvangite nginya he mundu gakorwo airport tha icio kana akorwo umite kundu ta Mombatha kotha igwite guku bururi-ini wa Kenya he mundu gwatuikire wambiri akira tha akicoka akiikia akiria drum-ini acid bururi uyu na ni bia ni Mbeca iraria kai maundu andu mataigire kaitiri kanyamu ngengerwo nawe ukaruta wira andu makariga gwoka niwe nginya mundu agakuragia mabio no uge ugwate niguo wari hona ni uyu ni mari maheni ukamwera ni ugwe niguo njoo ni urenda gutwika ni niki wethi uruta wira waku wethi ukaruta waku ni wako ni mani ndamuoni niwe woragire mundu ucio ndariho ndariho akimugutha mundu aigite atiriri tei ni mutoimite campaign ara he mwanake warumire mundu uria amurumari ni ndariho na ngiona akimuita athia amuigiririe ngari akimugeithia agicoka twathia twakinyana muthitu akimuita uri oira wa maheni uguo oiga ati kwena andu aingi muno menjera oira wa maheni ni undu wa mbia ngai ni aingi aria menjera oira ndakwira reke ngwire ona ni thagigitikia nini ende onugamite hau ningitwo milioni cia ona boda rigagwo mbia nyingi asa ndo kaba ukehoka down payment andu aria ni undu wa ng'aragwire koragwo ihori andu ona 500 ni ciganite mwendie mundu na tonye na ikio njera no hoke a maica mundu takite undu mundu tari uru na mundu no hoke a maica simple simple no horo thire tondu it is his word against yours no menye uria nwe witagwo atiri eragwo atiri ni guilty until proven innocent ucio until proven innocent kana innocent until proven guilty atiriri no whatever we have ukoragwo we guilty riu we wikete we no we na the burden of proof tondu we we accused tondu uyu uraruta wira ni athikagiririo muno tondu ona igoti rikorikera gukuoha we mwena uria hekarugano njirigite guthoma o guku mitandao-ini ona ne kaundu gekikite I think it is around 1997 no ti guku ni kundu gwitagwo Knoxville mutumia akoragwo mwanyita mutumia akoragwo ri
na agakorwo iketio ruwi Wanyita? Yes. Riu nagithe thigari cia kiambiriria gwika uchunguzi. No ungikorwo oragite u. Mutumia ucio. Haya. Na gacoka gwatuika ari wale marori ndwe ni aratake. Na neighbors. Yes. Nwanyita aratake na ki? Na neighbors. Na neighbors. You can imagine. Yes. Riu aratake na neighbors ri. Riu nagithe timakiambia kuheana evidence. Akaciathire cia ikurukira ukeria kororwo no ungikorwo amuragite tondu akorwo amurage. Riu mundu wa mbere suspect taru nyina ngari ona kana nyina wa mburu angikua. Na atuike ati oragwo suspect wa mbere ekora ri muthuri ri mwambiririe kora relationship ya mundu ucio na muka kana ni gikorwo ithukite nginya handu angituika ni wa kumuraga na mutumia omwe ri mutumia omwe ni arutire na tiguira arutire ni aheire borithi uhoro akimena atiriri riu ri ni hinde njirigite gucera kwadu ariko acio kwadu acio na muthuri ucio ri muthuri ucio ti muthuri mwega sasa tondu ni amuguthukiire twi hau ni nugamite ndi hau ni amuguthukiire na akimuhura ruhi rwari ruru muno agicoka akimuhura kabari ya kumunyoka ni ndamagiranirie ugituikite oguo ri bigutia kiona ka mundu riu urakioria uria gugikaire no the prime suspect no le body iragenda kuigua wanyita aya uhoro kiambiriria gugituirio na ugituika muthuri no eke prime suspect no ni harago ndu wa kumulink na muthenya ucio ati gutuike no woragire ki mutumia uyu sira aikara we aikara wauranga miaka gaigana ovorithi tondu magembe nimenda kurehe closer ya maundu maya ri especially na kuuri cia naja zitagukuri magikira magiona riu ri tondu gutiri mundu ungiturona ungituika ati niwe woragire mundu tiga muthuri uyu ri uri niwe tukugira twikire ki tumuikie thiini tumuneane kuri jury yaiga ni atua verdict ya maiga niwe muragani utwike uguo niguo gwatuika wanyita na ni makendaga riri andu riu ninge megugicoka gukiongerera uira makihurira mutumia uria aiwa ni thutha wa miaka ngaigana mutumia ucio makimwira ati ni turenda ukiruta uira uge uria wekite atia waugite anake akimena nie ndingiuka nie ndingiuka nie ndingiuka agiuria ni urakirega guka niki nie ndingiuka kwirorera mukiha mundu utari na wihia ati ninge mundu utari na wihia na niwe waugite ni mwathiite kona agiita muka nie ndingiuka te mundu utari na wihia mundu utari na wihia nie ndingiuka agatoke ari ithui borithi githii ikimukora thutha ngwe miaka 20 makimuria riu ugite unike akiuga atiriri nie ri tondu nie ndi na uma ucio mugaga niwe woragire mutumia ucio tibe oragirwo no oragirwo ni muthuri wa hikitie ati muthuri wa kuhikitie niwe wamuragire arabu ni ogire nie na nginjira na ngihe ndora ngiri cigana igiri akinjira ngire Adonezia thirire ri kuire muthuri ari muoyo no ni matiganire ni kumuikia rungu rwa mbathi na matiganire yes athi ni okire na nginjira urieka na akiuga ona ndekwendaga nguraga mutumia uriku ucio no ni haire ndora ngiri cigana igiri by then no anyita na kinjira ngire na ni 20 years later ona ni maciarire ciana ithatu na muthuri uyu o makirite anyita no ri to ni matigana ri riu ni ihinda riake muthuri agithia kinyitwo anyitwo ri thutha ko pressure muno ri akiwa nini ni ramuragi na diendaga ale manslaughter koguo ri he undu wi ungikorwo wiho wi raithi muno makiria ati undu wikike gwaku we woho woho an innocent man woho uture wi njera kana uture njera kana no andikirwo nginya kinyonga nie ndekire ri nie ndire guku ukiri mutha ona gukiri andu ingi maratuigwa na njui ni mahoria makauga acio kai maramenya ni nie mawaia kunyumbura ngiri andu mahoria ri
Kamenya handu ikirio tuthendi agithia kiruta wira wa maheni ona kana kwi mundu wi njera yes na uria wina guku nja niwe wekire na ni moyo wega piyo ucio niwe wekite no ni undu wa thendire wambia he mundu ungi wathire makirutira wira wa maheni akono he mundu paundi twendia judge and his interviews go to hell yes na hindo wa mwendo na twendi niki gitangicenjia mundu Mbeca Mbeca ni icenjagia mundu ni gucenjia Mbeca na atumia wonaga ingiri wonaga ri baikarite na tondu mationaga mundu macemanagia na andu mahana ta ithu aizawe na mundu ramukunjurira ekuga kwa Ngai kwirirwo maisha ni ma mundu kwa Ngai kwirirwo